Kĩgomano-inĩ kĩa mũbira wa magũrũ ma gĩtarũ kĩa Afrika kĩrĩa kĩharĩrĩirio mũciĩ wa Cairo bũrũri-inĩ wa Egypt. Nĩkuo mabũrũri ma Kenya, Uganda na Tanzania macagũrĩtwo gũtabania mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2027. So the country that EXCO has voted for to host the AFCON 2027 is Kenya, Uganda na Tanzania ciarugũririe kĩoneki gũtabania mbĩtĩka cia AFCON 2027 mweri wa gatano mwaka ũyũ, na ikiamũkĩrwo nĩ President William Ruto wa Kenya, Yoweri Museveni wa Uganda na Samia Suluhu wa Tanzania. Kĩoneki gĩkĩ gĩkĩrugũrio ta EAC pamoja bid. It's Kenya, Uganda and Tanzania. Afrika irathĩro ndĩrarĩ ikaihenyanĩra kũharĩria mbĩtĩka cia mwaka wa 2027 au mabũrũri ma Egypt, Botswana na Senegal ona muni marameragĩria matamweke ũyũ. Kĩoneki gĩa Kenya kũharĩria mbĩtĩka ici kĩramatirio nĩ ikinya rĩa thirikari kũgerera ministry ya mathako gwaka werũ iharo cia Nyayo, Kasarani, Kipchego, Keino na Taranta iria igwakwo nĩ mbũtũ cia KDF. Rĩrĩ rita rĩa mbere bũrũri wa Kenya ũraheo mweke wa gũtabania mbĩtĩka cia AFCON, amu no wahotanĩte kũrĩa gũtabania mbĩtĩka cia mwaka wa 1996 no ũgĩte FIFA wĩharĩrĩinĩ wa iharo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kĩama kĩa mũbira gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika gũtabanĩria mbĩtĩka ici bũrũri-inĩ wa South Africa. Mwaka wa 2018 Kenya no yarĩ na kĩgeranio gũtabania mbĩtĩka cia CHAN na iria irehaga hamwe athaki arĩa mathakagĩra irabu cia gĩtarũ kĩa Afrika, no o rĩngĩ bũrũri ũkĩremwo gũthondeka iharo wega ta ũrĩa kĩama kĩa mũbira gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kĩendekithĩtie. Kĩama kĩa mũbira gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩkĩo CAF gĩkũrĩire maitho thirikari na kĩama kĩa mũbira bũrũri-inĩ FKF kuona kana rita rĩrĩ Kenya nĩ kũhĩtũka kĩgeranio gĩa gwaka iharo iria irĩ na ikĩro iria ibataire. And I can tell you that the AFCON 2027 is going to be a huge success, because we are going to be in touch with them and holding them by the hand and evaluating and assessing the progress that's been made. And AFCON is also about jobs, it's about tourism, it's about investment, it's about marketing your country. Ũrũgamĩrĩri wa mũbira gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũgerera president wa kĩama gĩa CAF Patrice Motsepe ũkĩũria Kenya, Uganda na Tanzania ciĩkĩrĩre mũno wĩharĩrĩria wa gĩkĩro kĩrĩa gĩbatiĩ. Kĩama kĩa mũbira bũrũri-inĩ, ministry ya mathako, athaki na anyiti itemi angĩ bũrũri-inĩ nĩ makũngũĩire itua rĩa kĩama kĩa mũbira gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ gũkindĩra wĩtĩkio wakĩo harĩ mabũrũri ma Afrika irathĩro. Tunafurahia sana kusikia ya kwamba AFCON inafika hapa Kenya, Uganda, Tanzania. Sasa sisi kama wana Kenya kutoka hapa Kisii tunafurahia sana. Uwanja kutoka Nairobi tunafurahia itatengenezwa ile standard mzuri kama kutoka siku za zamani tulikuwa tunapanda nyanzi, watu wanaumia kwa uwanja, lakini tumesikia AFCON wakati itafika tutafurahia sana. Sasa mimi kama mwana bodaboda itakuwa na kazi ya kubeba kama makastoma, ndio nitarufaika kwa hapo. For the first time I think in East Africa, we are very glad to have that. That's a very good opportunity. Kenya AFCON imeingia sasa Kenya, natumai sana wachezaji wa timu wetu ya Sapana watakuwa wakiangalia vizuri sana venye wanacheza na wao watahitimu kutoka huku, ndipo sasa tunapoendelea game zetu hapa na wao wacheza kama wao. Wĩra rĩu ũrĩ kũrĩ thirikari, ministry ya mathako, kĩama kĩa mũbira bũrũri-inĩ, mbũtũ cia KDF na anyiti itemi othe mũbira-inĩ wa magũrũ gũtigĩrĩra gĩconoko kĩa mwaka wa 1996 na wa 2018 gĩtinacokerwo, amu iharo cia Nyayo, Kasarani, Taranta na Kipchege, Keino no nginya ciakwo werũ na ihumbo rĩrĩ akorwo kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩgũkinyanĩra. Mbĩtĩka cia AFCON itabanagio o thutha wa mĩaka ĩrĩ, cia mwaka wa 2023 igĩtabanio bũrũri-inĩ wa Ivory Coast, cia mwaka wa 2025 igĩtabanio Morocco na cia mwaka wa 2027 igĩũka mũciĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Carter Wanjohi.